Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arĩkĩtie gũkinya. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ nake haha igũrũ, nĩwe ũratwĩrire tũbange igongona rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Brandon, mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthuri ũyũ nĩ atuĩkĩte mũrata wa John Apple ihinda rĩu, magĩthiĩ magĩaka na nĩ maragia maũndũ maingĩ, na koguo nĩ tũramũthikĩrĩria na tũrathiĩ na kĩoneki gĩake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũkuona kĩndũ. Rĩu ndĩrenda tũcokanĩrĩrie mahiũ maitũ, tũhũrĩre Karangũ wa Mũraya rũhĩ rwega. No tũtanamũhũrĩra rũhĩ rwega, nĩ wega ngwĩre gũtirĩ handũ oro na hamwe ithuĩ tũthiĩte. Nĩwe tũgwetereire nĩgetha tũthiĩ, na nĩ tũrĩ Ngai witũ nĩ egũgũteithia tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ. Andũ arĩa magũkĩte haha nĩ mekũnengerete kĩndũ kĩao, na acio nĩ mathiĩte, koguo aya angĩ othe matigĩtwo haha mena indo cia mũndũ ũgwĩtwo cia bamĩrĩ ĩno. No wega njuge mũthuri ũgwĩtwo Kagotho, rĩa mũico rĩrĩa twaririe na John Apple, aigire nĩ arathiĩ kũinĩra studio ya Kagotho Goshen Record, na nĩ akũhũrĩire Kagotho. Rĩu thaa ici John Apple arĩa akũrehere mbeca rĩu, kĩrĩa gĩothe angĩrarehire ndakũrehe, we nĩwe ũkũrehe. Koguo rĩu we mũthenya wa ũmũthĩ twagũtua mũgeni wa igongona rĩrĩ. Karangũ witũ, Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno kuma ũkĩambĩrĩria. Tũhũrĩre Karangũ rũhĩ rwega, makobi mazuri. Asante. Ndamũgeithia mũrega. Josh ndikũina. Ndĩmũgeithie rĩngĩ thĩinĩ wa Mwathani mũrega. Ngai amũrathime. Rĩu Ngai amũrathime. Nĩ tondũ wa gũka. Kũhena mũndũ ũngĩ ũrauma. Ihinda nĩ rĩrĩ. Ti wega tũkĩhe arĩa mena ihenya rũtha. Ũka maitũ. Maitũ wĩ mwega. Mwathani witũ arogocwo. Ũmũthĩ tũkire na Pastor Ben nĩ wahutia mũno. Nĩ kwenda gũkĩona haha. Andũ acio makire. Rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩrĩa iritũ mũno. Tondũ tũka kũririkana mũrata witũ, mũrata wa mĩaka mĩingĩ. Ndĩrona arata arĩa twĩyaine hĩndĩ ĩyo, rĩrĩa tugaga gaka nako kana karĩa gaitũ, gokaga gatagatĩ-inĩ gaitũ, Asu Kamande, Ann Muhaha, Phyllis, mũndũ ũrĩa warĩ na ngari hĩndĩ ĩyo no ani, ndaikaraga Korogoco, twarĩ na kĩama twarĩ nakĩo, ndabocagwo njoe ngari ya Allsops, na tondũ ani aikaraga Waiyaki Way, ndamwĩraga ani ũke ũkĩnjoyaga. Ngai arokũrathima. Ngai akũrathime. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũru mũno na mũritũ mũno, tondũ tuoka o hĩndĩ ĩrĩa twĩtĩtwo hinga nyingĩ mũno na tũgatuĩka tũrĩ andũ oru mũno, nĩ tũrarekire mũrata witũ eyũrage. No itanatongoria igongona rĩrĩ rĩa kũririkana mũrata witũ, nĩ ngwenda kũmwĩra ũma atĩ gũtirĩ mũndũ woĩ ũrĩa John eciragia, na angĩkorwo wĩ hau na nĩ woĩ, ũrũgame na igũrũ tũkũhe kanya ũtwĩre we nĩ akwĩrĩte ũkĩrega gũtwĩra. Rĩmwe nĩ tũkuithagio mahitia na tũgakuithio mehia maingĩ. Ndirarĩ na ũhoti wa gwĩkĩra mĩario itũ na John. Facebook ndingĩhota kũmĩkĩra tondũ ndikwenda gũtinda ngĩ justify kana nĩ tũraragia kana tũtiraragia, no ndĩna ũira wa Ngai atĩ rĩrĩa rĩothe John ananibatara ndarĩ anjaga. Ũtukũ ũmwe ũtarĩ kũraihu mũno mweri wa kanana ngĩandĩkĩrwo message nĩ mũndũ very late. Ndiendire kũmenya kana ũhoro ũcio warĩ wa ma kana ndwarĩ wa ma. Ngĩandĩkĩrwo message nĩ mũndũ akĩnjĩra John Apple is dead. Kwarĩ August 21. Ngĩthĩnĩka mũno ngĩgeria kũhũra namba ĩyo, ndiaingĩrire, yaga kũingĩra. The following day John akĩhũrĩra na akĩnyandĩkĩra message nene mũno ĩ haha thimũ-inĩ yakwa na akĩnjokeria ngatho, akĩnjĩra thengio mũno nĩ tondũ wa concern yaku, tondũ ona korwo nĩ ũgwati-inĩ ndĩrarĩ no ũngĩrandeithirie, ona korwo twatuĩka andũ oru tondũ twĩ live na twĩ social media-inĩ na twĩ na andũ aingĩ mũno maratuoya haha. Ngwenda kũmwĩra ona tũngĩtuĩka andũ oru, ona mũngĩtũmena nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩa John, ũma wa Ngai tũtirarĩ arata fake. Njokere hĩndĩ ĩngĩ, tũtirarĩ arata fake a John. Rĩrĩa anatwĩta twanathiĩ, kana itiguo? Hĩndĩ ĩrĩa John aumire bũrũri wa nanja factory nĩ ndiamũririe nĩ bũrũri ũrĩkũ arĩ oka gũkũ, hĩndĩ ĩrĩa akĩire mamu wao, andũ arĩa a mbere etire mathiĩ makahingũre nyũmba ya mamu wao nĩ ithuĩ. Maitũ nĩ watuonire nĩ ndarĩ kũu na gũtirĩ mũndũ warĩhagwo ana tũtiathiĩte kũrĩhia, twathiĩte kuo tondũ twarĩ arata ao a John on personal basis. Nĩ tũteithanĩtie na John maita maingĩ. Andũ arĩa mokire gũthima ũrata witũ na John na no kome horo-inĩ ĩno ndoka kũmũkonibamĩra, wakorwo ũreciria nĩ andũ fake na arata fake mokire, we akorwo ngoro-inĩ yaku ĩ twĩ fake, ndũkeherie ũndũ ũcio, reke tũ remain fake. No ngoro-inĩ ya John ũcio ũrahurũkire nĩ oĩ atĩ rĩrĩa anatũbatara twanakorwo ho. Igongona rĩrĩa bangĩtwo mũthenya wa Friday, no niĩ ndathima ũrĩa maũndũ maikaire, nĩ ndetire Charity na ngĩta brother yake na andũ arĩa mararĩ ho, ngĩmera ndamũthaitha twarai igongona rĩu Sunday hwaĩ-inĩ nĩgetha at least tũke titwarie ũhoro ũngĩ, ũhoro ũrĩa tũngĩnyitĩrĩra mũtumia ũyũ. Nĩ andũ aigana me gũkũ mokire nĩgetha tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ? Angĩkorwo nĩ ũkire, nyonia na guoko ũguo. Ugai Ngai ũmĩrĩrie mũtumia ũyũ. Wenda kuga kiugo gĩkĩ nĩgetha ndĩmũhe ndagĩka ĩmwe atwarĩrie nĩgetha ambe ahoerwo nĩ Pastor Ben. Nĩ kũrĩ maroho mateng'eragia andũ. Dada Sara, life is spiritual. Life is spiritual. Kũrĩ maroho matetĩkagia ani mũhana atĩ nĩ watoborire class 8. Kũrĩ maroho matetĩkagia atĩ nĩ waingĩrire secondary na ũgĩtobora. Kũrĩ maroho matetĩkagia atĩ nĩ waingĩrire Nairobi na nĩ ũinũkaga kwanyu na ngari. Ah. Nĩ kũrĩ maroho matũtangaga mũno. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ o hĩndĩ ĩrĩa ona mbeca oka, handũ ha gwĩciria ũrĩa angĩteng'era na gũkũ Kamuru agũre mũgũnda wake, ambire kũmenya baba witũ tondũ nĩ ahurũkire. I know the story. Na akĩndiga na tondũ Ngai nĩ anduataho thĩinĩ wa famĩlĩ itũ, ngwamba gwakĩra my mom. Tarorai maroho marĩa mateng'eragia andũ. O nyũmba ĩrĩa twarĩ hau tũgĩkena. Nyũmba ĩrĩa ĩihũire social media atĩ John nĩ akĩra mamu wao, noyo caitani arahũthĩrire. Nĩ kũrĩ maroho matũteng'eragia na nĩ ngwendaga tũtano, tondũ tũtingĩtĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ maroho mabatithio rĩtwa depression. Macio nĩ maheni rĩkana itikuo. Tũtingĩtĩkĩra maroho ma kũbatithio rĩtwa depression nĩgetha moragage ciana citũ hĩndĩ ĩrĩa cirĩ mĩaka-inĩ ĩrĩa prime. O hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ njata yake gũcaina, ũkaigua nĩ anyitwo nĩ depression. Tũtingĩtĩkĩra na tũtinoka gũkũ gũbatithia maroho macio marĩtwa ma depression. Ithuĩ tũka kuga atĩrĩrĩ, maroho mothe me rungu rwa magũrũ maitũ, na ithuĩ nĩ tũgũtũra na tũtigũkua, nĩ tũgũtũra muoyo nĩgetha twĩrahagĩre mawĩko ma Ngai. Na nĩ kuoneka nĩ wega rũgamai na igũrũ. Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.